Ngai ucio tuhete hinya muhegitio. Ihinda rĩu Muheria augĩte thirikari ndĩbatie kwĩhũra gĩthũri maũndũ megiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna, akĩũria ambunge gũteanĩria mĩrũgamo yao ya kĩũteti na gũthikĩrĩria mateta ma Akenya. Na ũguo Muheria augĩte atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya mamũkagĩra mĩcara ya igoto, na thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria na igoti rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Oho akiuga nĩ ũhoro wa thoni kuona mathukuru matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩao na thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra magoti kuma kũrĩ Akenya. Igoti rĩrĩ tũrarĩha rĩ nĩ ĩrateithia tondũ angĩkorwo capitation ya cukuru ndĩrĩ ĩrakinya rĩ tũrerwo rĩu nĩ cukuru-inĩ tũrute mbeca rĩ, angĩkorwo magoti maya marĩa magĩrĩire nĩ gũteithia NHIF nayo rĩ nayo ndĩratũhe ũteithio na NHIF ndĩrĩhĩte thibitarĩ na thibitarĩ icio irahe ũtungati kũrĩ Mũkenya nĩ ũndũ matirĩhĩtwo. Kwoguo Mũkenya akaga kũheo ũteithio ũyũ twaugaga wa UHC wa ũteithĩrĩrio thĩinĩ wa mabatari ma kĩafya. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV Ndeka ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua orĩtie makanitha kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na kũhukia njohi cia ibango. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũitĩrĩria maguta mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Archdiocese ya Naikuru Anthony Mambo, Rigathĩ augĩte kanitha na thirikari nĩ kũrutithania wĩra na torĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Nĩ igongona rĩrĩa rĩiyũrĩtwo nĩ ũgemu na ũthaka mũingĩ ma kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Athletics Club hĩndĩ ya gũitĩrĩria Anthony Mambo maguta. Nĩguo atuĩke mũthikabu wa gatandatũ wa kanitha wa Anglican Diocese ya Naikuru. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa umagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri hamwe na mũtumia wake Dorcas Rigathĩ kunyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya. Na mimi nataka nipongeze Wakristo hapa. Ni mwathondeka igongona ithaka mũno. It's a beautiful ceremony. It's a very beautiful ceremony. To make disciples of all nations. Igongona rĩambĩrĩirie na mũthikabu Anthony Mambo kuoya mĩhĩtwa mbere ya mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya ũtongoria wa Diocese ya Naikuru, wĩra wa mawakiri mauma igongona-inĩ rĩrĩ wa kinya kũrĩa mũthikabu Mambo arĩire mĩhĩtwa ya gũtĩa watho wa kanitha na bũrũri mbere ya etĩkia arĩa arĩtungatagĩra. Glory of God, the benefit of his church. Thutha ũcio marĩ na mũtumia wake mamũkĩra mahoya na acoka ekĩrwo nguo cia ũtungata mbere ya kũneanwo kũrĩ etĩkia a Diocese ya Naikuru arĩa arĩrĩithagia na irio cia kĩroho. Mũthikabu Anthony Mambo acokire gũikarĩrio gĩtĩ kĩa ũtongoria arĩ mũthikabu wa gatandatũ wa Diocese ĩno ya Naikuru na ihũrĩtie ithenya rĩa mũthikabu Joseph Kamwatĩ Mũchai ũrĩa ũhurũkĩte wĩra thutha wa mĩaka 12 ya ũtungata. God's help and guidance, I will devote myself to this task and perform to the best of my ability, guided by the words of the gospel. Askofu, sisi tumekuja kusema pongezi. Tunakutakia mema. Tusaidiane. The church and the state do the same thing. We look after the same people. Mũnini wa president nĩ arutĩire makanitha rĩtana rĩa kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gwakĩrĩria bara ya kwĩtana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Tunataka mtusaidie maaskofu wetu. Hii vita ya kupigana na mihadarati na pombe haramu hatuwezi faulu peke yetu. We need you to help us in mentorship, in counseling, in establishment of rehabilitation centers, so that those who are addicted, those are patients, they need care and empathy. Abunge a mũng'ethanĩro arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ merĩte mũnini wa president nĩ makagũithia mendekithia ma watho wa kĩgĩna kuona mũingĩ nĩ ũreganĩte na mendekithia ma watho ũyũ marĩa mararitũhĩria Akenya mũrigo wa magoti. Given that I am in the minority coalition of Azimio, I am going to vote no. Tuesday, Wednesday, Thursday, watch my space. I am going to vote no on the basis of the suffering
of Kenyans. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii pili ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance period ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Oho munini wa president ni ahuriirwo defend mito yake ya kunyitithania gitaro kia Mount Kenya, akiurio ndagashererwo kunyitithania icigo ciothe cia bururi. After uniting Mount Kenya, come to Kisumu, come to Homa Bay, go to Migori, the Greater Nyanza, do the same. Because we are all in the business of uniting Kenyans. Pia mimi mnikumbuke, mnajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Mtaniombea? Jara yede toshiyama. Mukuhoera. Ikerekaine o riu munini wa president ni oriti atongoria gutea aria angi niguo ayuthi magie na muhano mwega kuma kuri atongoria ao. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugithina mbere ni ati abunge arĩa mathuurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ moretio kũgũithia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni akiuga wahĩtũka nĩ ũgũthinikania a Kenya makĩria. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ a Kenya aikiro itiganĩte mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao igũrũ rĩa watho ũyũ, na atongoria a arutwo a university itiganĩte makĩenda abunge gũkagũithia mendekithie mau Moses Ngige aratariria. Akiaria ari kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kĩama kĩu nĩ kĩrutĩte mwerekera kũrĩ ambunge arĩa marĩ mbunge a kĩama kĩu magĩathwo gũkagũithia mendekithia mau ma watho wa kĩgĩna. Kioni akiuga nĩ magatacũkĩria makinya arĩa makaregana na mwerekero ũcio. Mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩ finance bill ni ya kureherera andu thina makiria, ni ya kunina kiria giothe kiratigarite, ya kuhutia ciana na gutuma ciana citigathie thukuru. Marua ni makunyita umuthi kana ruciu makumera oro uguo, na haha hatiri ndeto cia kwarĩrĩria. Tukumugĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ na Wanjiku na maitho ni arona, koguo meciria kana mekuheo mbia kana maintimidatwo onao ni makararie. O hĩndĩ ĩyo atongoria a thukuru cia university citiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magomanĩte mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika na maugĩte mendekithia merũ ma watho wa kĩgĩna nĩ makũhinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Twĩna mũrũgamo ũmwe ta arutwo, ithuĩ wa mbere nĩ tũthomeire abunge finance bill ya 2020 finance bill 2023 ya mwaka ũcio mũhetũku. Nĩ maugire matiathomire, no ĩno nĩ tũmathomeire na tũramera maũndũ mendekithia marĩa me hau mothe maingĩ mamo nĩ mendekithia matarĩ na njĩra. Aciari aitũ arĩa nĩ arĩmi nĩ maranegena ũrĩa maũndũ mathũkĩte. Maovakado, macani na kahũa nĩ karahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa budget ĩno. Tũkũhoya na hinya mũregane nayo. Nĩ morĩtie ambunge a gĩtarũ gĩkĩ gũgaikia kura ya kũregana na mendekithia maya. Maregane na finance bill ĩyo ĩrarehwo, na cũcũ nĩ njarĩtie nake na arauga ndaramĩenda ona hanini. Na MP witũ tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte Gatũndũ tũgacera, andũ Gatũndũ marauga atĩrĩrĩ, ũrege finance bill ĩyo o ũrĩa waregire murder charges. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atongoria matiganĩte a kĩama gĩa Kenya Kwanza na arĩa marĩ a thiriti ya hakuhĩ na mũtongoria wa bũrũri William Ruto no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ciugo cia mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ciĩgiĩ kũnyitithania rũrĩrĩ. Maugĩte ciugo ici cigũkorwo cigĩkĩrwo mũkonde angĩkorwo nĩ ciugo cia kũnyitithania bũrũri ĩndĩ ti rũrĩrĩ rũmwe ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Muthenya umwe tu thutha wa munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, atongoria arĩa marĩ thiriti ya hakuhĩ na mutongoria wa bũrũri matongoretio nĩ mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra munini wa mutongoria Rigathĩ Gachagua. Tondũ nĩ twerirwo marĩa tũkwarĩria Rift Valley na Western tũke twarĩrie gũkũ kĩrĩma-inĩ, na kĩrĩa tũrauga please tũtigacokia andũ siasa-inĩ cia kwĩgayũkania.
ati twigae twitenge tage kuyu kana tandu wa Mount Kenya unity ria turahujia kila mtu akwenda na niye gutumika gucokaniriria mundu wothe Kimani Waicungu akuwe ndani, Ndindi Nyoro akuwe ndani, Betiesa akuwe ndani. Atongoria aya maugite ritana ria rigathi ria gucokaniriria ruriri rwa kirima ni ria kugayukania a Kenya na njira ya ukabira, makiuga ni ritana riri ritingitikirika angikorwo ritigukuruhania andu othe. Twe bururi umwe turute wira hamwe tumurutire kiria twamwiriire twambe tumuhingirie tutana mucokia siasa-ini cia kurugama ngari iguru na kuhana ta tukwenda kugayukania andu aitu. Nake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiaria arĩ Kakamega onake akimenereria mĩario ĩrĩa ĩrakuruhanio na munini wa president. Nguze hii hasira mingi iko katika siasa, kwa sababu kutembea ni vizuri, lakini hata tukitembea tukumbuke ile kazi haswa tumechaguliwa. Hiyo ndio marking scheme yetu kama viongozi. Ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna maugĩte matigũthuthuria tu nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ, ĩndĩ nĩ mekurora ũguni ũrĩa ũrĩ watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024. Kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote wa Kenya wanamesema kama viongozi sisi tunaheshimu hiyo yote. Act emotionally, act with temporary satisfaction, tukwenda active faith eo egwe kama undu maria megutura marugamirie bururi witu nigetha tutigacoke mathina-ini ma ngombo, tutigacoke maundu-ini meguka mamunyarire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa acirithania bũrũri-inĩ kiugĩte gatagatĩ ga tarĩki 19 na tarĩki 21 kiumia twerekeire nĩ gĩkaiga mĩro thĩ ya ũtungata magoti-inĩ bũrũri-inĩ guothe. Kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩtacũkĩtie makinya maya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũcirithania Monica Kivuti ũrĩa ũrarathirwo arĩ wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo kĩrenda thirikari ĩtacũkie makinya ma kũgitĩra acirithania rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Akenya arĩa marĩ na macira magoti-inĩ megweterera kwa ibinda mangĩgatuithanio, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa acirithania bũrũri-inĩ gĩkiuga motungata ma ũcirithania bũrũri-inĩ nĩ makarũgamio kwambĩrĩria tarĩki 19 nginya tarĩki 21, makĩenda thirikari gũkathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri wao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Kwanjia Wednesday, Thursday na Friday nĩ twarũgamia maũndũ mothe mekagwo igoti-inĩ, gũtirĩ cira ũgathiĩ na mbere, gũtirĩ athitangwo makarehwo, gũtirĩ ũndũ ũmwe ũgathiĩ na mbere igoti-inĩ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte thengia na ũgitĩri wao nĩ marenda magoti marĩa makoragwo mambĩtwo hema-inĩ na mabati-inĩ meberio amu matikinyanĩirie ikĩro cia ũcirithania. Tuga gũtirĩ igoti ona rĩmwe rĩgekwo thĩinĩ wa hema kana container ya mũthemba wothe. Ũndũ ũcio nĩ twarega na biũ, no nginya nyũmba ĩkorwo yakĩtwo kũringana na kĩwango kĩrĩa kĩbataranĩtie. No nginya gwĩkwo nĩ ataramu makauga building no ituĩke igoti. Ibinda-inĩ o rĩu acirithania aya mendekithĩtie arĩa othe marĩingĩra magoti-inĩ magekwo birigiceni na gũtikanagie na mũndũ ũkũingĩra igoti-inĩ arĩ na matharaita. No ũkorirwo mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na onanie nĩ mũrwaru kana nĩ ũndũ wa national security kana ũgitĩri wa gĩbũrũri nĩkĩo aroka gĩthemba kĩu. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũcirithania Monica Kivuti ũrĩa warathirwo rithathi igoti-inĩ rĩa Makadara nĩ OCS Samson Kipruto thutha wa kwaga gwĩtĩkania na itua rĩa mũcirithania ũcio ũrĩa onake warathirwo na gũkua bau. Na tũgacoka wĩra-inĩ rĩrĩa tũgatua itua tuge kũringana ũrĩa matwarĩria nĩ tũgũcoka igoti wĩra tondũ nĩ mahingia ũrĩa tũiga. Kĩama kĩa acirithania kiugĩte o nginya rĩrĩa thirikari ĩkamathikĩrĩria na kũbingia mendekithia macio nĩrĩo magetĩkĩra gũcokereria wĩra-inĩ wao kũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa tharĩkĩra cia acirithania rĩrĩa maratua macira nĩ mwĩboko wa rũhonge rwa ũcirithania na arĩa marutaga mawĩra thĩinĩ wa igoti atĩ kũrũgamia motungata kiumia twerekeire nĩguo gũtindĩkĩrĩria thirikari kũmathikĩrĩria na kũmabe ũgitĩri ũrĩa ũbatiĩ rĩrĩa maratuithania cira. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mase
wadia wa Muriithi. Na riboti yo ya Masi wadia wa Muriithi ni tukoba gwikire nao ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya na tugicokereria kanitha wa PCEA gutabania igongona ria mwanya rigikuruhania andu aria mena mawathe. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondu kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit nĩ every Saturday. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 na no tucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only. Kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000. Tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor. Kana otore thimu all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Rubis Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. New Downy Perfume Collection. Sometimes I need a scent to keep me calm amongst the chaos, or a light fragrance that keeps me fresh in the heat, or a perfume that feels elegant all day and into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy Lavender Calm, Sunrise Fresh, and sweet elegance, freshness that inspires confidence.
Your dreams have come true. Try it for only 20 shillings. Adimwa hando molie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gataga constituency kuria ithwe Brickways property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299 broti ici ithiũrũrũkĩirio ni macukuru mathibitari o ndomwe na makanitha kuona mugunda no o muthenya gutari marihi tuhurire thimu 0724 500 900 Alege 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade third floor Thika Town murakanu omele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wingi na Royco Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mĩkĩre ya maũndũ ya andũ arĩa makoragwo mena mawathe kanitha wa PCEA KCC mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ ũharagĩrĩria igongona rĩa mwanya kahinda gwa kahinda rĩrĩa rĩtwarithagio na mbere nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Urugamiriri wa kanitha uyu ugite ati ino niyo njira ya guthomithia muingi bata wa kuhimbiria andu aria mari na mawathe amu kaingi ni mathutukanagio ni andu ni utiganu wao wa mumbire toria wa ithira wa andu ati aratariria. Ota mutugo wa o mwaka wa kanitha uyu wa PCEA KCC muciĩ-inĩ wa Nairobi ni uharagĩrĩria igongona rĩa mwanya rĩa andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte makoragwo na mweke wa gũtungata arũmĩrĩri a kanitha uyu. Na igongona rĩrĩ rĩkagema makĩria kuona kuma mathomo ma kĩrĩkanĩro nginyagia ũini-inĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makuruhanagio na mũtaratara ũgatwarithio o kahora nĩguo gũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Sara Njeri ũrĩa wĩna wathe wa kwaga kuona augĩte na thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa atũnganaga nayo ucamba wa gwĩcũrania na gũka kanitha nĩ ũndũ ũramũhe mwĩhoko amu kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ mena mawathe magaga kwĩhe hinya wa gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao nĩ gũthutũkanio makĩria nĩ mũingĩ. Ũngĩruga ndangiuma tondũ ndarona ĩngĩ ndena magũrũ no kwĩtĩkĩra nĩkuo kĩndũ gĩa bata tondũ nĩ ũhonaga na ihenya ngoro to ti kawaida kwĩtĩkĩra na gũka mbere ya andũ kuga niĩ ndionaga ndĩna wathe fulani no ngacokeria Ngai ngatho. Ndeto ĩno ndĩrĩ na ngũrani na Roda Wanja ũrĩa ũrarera mwana wĩna wathe. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũtĩkĩra kĩa o ũguo ahana kana nĩ mwana ũtarahota gwĩkĩra maũndũ gwĩtwara kĩoro kana nĩ mwana ũtarahota gwĩthambia we must be there for them. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmaroraga ithuĩ na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya they are gift from God o mũndũ wothe wombirwo ũguo we are fearfully and wonderfully made. Mothe kenda ikũmi nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ mũtungatĩri George Obonyo ũrĩa mathomo make ataũraga na njĩra ya ciĩko nĩ kwaga ũhoti wa kwaria na kũigua ũnyitĩrĩire atĩ mũtino ndũrĩ njamba na nĩkĩo mahĩmbĩire andũ arĩa mena mawathe gũtwarithia na mbere igongona rĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mĩkĩre yao ya maũndũ amu nĩ mataũkagĩrwo wega na makĩria nĩ gũkenera nginyagia taranda ciao. Niĩ hakwa ndiguaga na ndiaragia ndatwĩkire mũndũ ũtekũigua na kwaria ndĩ mũnini na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na andũ mena mawathe ngũrani arĩa mokĩte nĩgetha tũtuĩke a gũkũngũĩra hamwe na tũtuĩke a kũigua kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka kĩroho. Andũ arĩa mena mawathe ti kuga atĩ gũtirĩ ũndũ matangĩhota gwĩka na nĩkĩo tũrĩ nao makĩruta marĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũthoma mathomo thĩinĩ wa kanitha ũhoro wa gũtũhunjĩria nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. We did not apply tutiaheirwo application to apply koguo nĩ gwĩkora twekorire na by the way even us
no twekore twi handu ta hau. Ririkanagai muthenya wa Thabatũ na mũwamũrage, na nĩkĩo andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte maugĩte o matigũtigwo na thutha harĩ gũthathaiya Ngai na njĩra iria o moĩ wega, na makoria honge ingĩ itiganĩte na makĩria kanitha kũiyũkia njĩra cia kũmarehe hamwe noti cia kũmathutũkania. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa PCEA KCC, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na tugicokereria aciari arume gũkũngũĩrwo na njĩra itiganĩte. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Key Father's Day tuna highlight our shabiki MVPs yani mabuda wenye walijituma kishabiki wakawin some good monies na sasa wamesort their families. Nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 ndio ikafika 1.4. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika na school fees hivi, alafu na mjengo wangu ambao nilikuwa nimeuanza nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. This Father's Day, join us in honoring the champions of our homes. Happy Father's Day from Shabiki.com. Bring that back. Nĩũkora athimwo handũ morie ũyũ nĩwe na nĩtake angatiwe. Andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency. Kũrĩa ithuĩ Brickways Property twĩna broti cia 50 by 100 na thogora nĩ 299. Broti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na makanitha. Kuona mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ 0724 500 900 Origi 0724 500 900 kana utucerere office-inĩ citũ Thika Arcade, third floor, Thika Town. Mũrakanu omele nenie ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rĩu no wĩgĩre na bonus rĩrĩa riothe wekĩra thimũ yaku credit nĩ ũndũ mũhũthũ. No ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill number nĩyo 33 account, wĩkĩre namba ya thimũ yaku ũcoke wĩkĩre mbeca iria ũrenda kũgũra credit. Paybill number 33000. Nike mundu kaideko woko ni Fahari Homes
nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari thitimari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itherũ ri director tamuge ho yani ucio ni uhoro wa ma marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Nitacokereria muthenya wa umuthi ari muthenya wa Father's Day na ni Father's Day. Happy Father's Day kuri baba othe aria maraturorera thi othe igikungwira maithe muthenya uria wiragwo ni Father's Day. Family imwe ikungwire muthenya uyu na njira ya mwanya county-ini ya Kisii. Family ya mumemerekia wi ngumo Fred Ombachi Machoka ikungwire baba wao Mathias Ombachi Machoka na njira ya gucokaniria twana tuothe twa muci ucio kuma gacukuru karia kanini muno ginyagia ithe wao Ombachi uria niwe mukuru muno. Muriuki wa Muchoki yaratariria Gicigo-ini kia Nyaribari Masaba kaunti-ini ya Kisii ni ku family ya mumemerekia Ombachi Machoka yuma na igongona ria mwanya ria gukungwira muthenya wa maithe niguo Father's Day. Birthday to you. Happy birthday dear Sokoro. Happy birthday to you. Na njira gucerera muthe Matthews Ombachi Machoka na kurenga keki hamwe. Ciana cia muthe Matthews ciothe tucucu na tucukuru othe magikinya muciĩ gwake na gukungwira muturire wake na njira ya mwanya. Muthe Machoka akioya mweke ucio kumahe motaro hamwe na maithe mothe bururi-ini. Wazee wajiheshimu ndipo watapata naye heshima. Wawe watu watulivu nyumbani kwa mama na baba, umoja uendelee. Muthe Machoka ni oriti maithe mamenye itemi riao muturire-ini. Tuache ulevi, tuache kuja nyumbani saa tukichelewa. Ciana ciake na ciana cia ciana ciake ona cigicokia ngatho ni muturire makoretwo naguo na baba wao na guka wao na gutara aria maraingira kirathi-ini kiu. To all fathers, I want to say happy Father's Day. As you have seen, I'm here with my father. I'm excited to be next to him as he celebrates his many years on earth, Life 101. And I'm excited that I'm blessed to be with him and to learn a lot from him. And as you can see, the four of us seated here. I'm 30 years younger than my father. My son here is 30 years younger than me. And my grandson here is 30 years younger than his father. So there is something really exciting. What I've really learned from them is that they've learned to embrace themselves. That's what I really want to learn, because once you learn how to embrace yourself, you can speak everywhere. You can public speak. You can maybe even become the president, because you know how to talk and express yourself. Tariki 16 mweri wa gatandatu ukoragwo ari muthenya wa gukungwira na gucokeria ngatho maithe ni moritu maria mahitukagira makirugamia micio yao na kurera ciana mari ituge ciao. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Simungekuja hapa. Haya, ujitega. Na tugicokereria na timu ya bururi ya mubira wa maguru wa iretu Junior Starlets kwigwatira tigiti wa guthie World Cup. Oya kanya gaka twina special offers ari Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia.
Na riu iharo-ini cito ni ati team ya bururi ya mubira wa maguru wa airitu aria matarikitie ukuru wa miaka 17 ni egwatira tigiti wa kunyita itemi bitika-ini cia World Cup iria ikahaneka bururi-ini wa Dominican Republic thutha wa kuhota team ya Burundi na bao 2-0 hari ngucanio rirathakirwo Ulinzi Complex guku Nairobi. Bao cia timu ino irafungirwo ni Marion Serenge na Valerie Nekesa na ciahotithia Kenya guikia nja timu ya Burundi na muigana wa bao 5-0 thutha wa mikondo 2. It's a blessing from God because this is the first time we are experiencing this, and it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So this win will be able to tell the other players or teams that it is possible to go to the World Cup, and with proper structures and investment, I believe we can get more teams to go to the World Cup. Katacia mwanya mwiroreri wa Inooro TV guthina mbere na kunjana ithu thini wa tafarira ya Kirimbi na uririkane kuria Kirinyaga turi standby koguo no tugukorwo tugikia mwaro kure mwena wa Kirinyaga tugithina mbere na kurora uhoro wigie kahua no kwa ihinda riri nigukwirite wega ta wega guku studio twina mugeni witu na niwe Francis Gone na chairman wa NACU kana National Coffee Cooperative Union na twanaba gukorwo tugigutinia chairman witu tukwaragia uhoro wigie marihi ma kahua wakora kwi kundu kumwe gikirihagwo besha nyingi na kumwe gukarihwo besha nini na turania nigugakinya handu makorotene mekurihwo maiganania na niki gibati gukorwo gigikwo. Thank you very much. Orenge wakarura ningugeretie gukorwo gicokia kiuria kiu na ndamba ndauga ati na kuhoro wa thogora wa kahua utuagirwo wabagiria gutwirwo kuma mugunda urimi wa kahua urarima kahua gaku atia na arimi aitu ni makoragwo aingi moi horo wa kurima kahua no gukirima makoragwo matare na indo iria njiganu no tutikwamba guthira inio uhoro wa urimi wa kahua kuma mugunda ni wa bata muno ni uracaya kahua ni urakahura dawa ni kahua gaku gaikarite atia tuma utu utanacoka guka kuria wetimiru kana factory guthia ni ukoragwo utwite cira munene muno nginyanagia na hau we teduka hau ona no hongiriria kahua yabagiria kuonekana thutha wa kahua uthio tuge ona factory ni no kindu kia bata ni ikinya ringi ria gutua cira wa thogora wa kahua no ku ni handu ni percentage nini muno iria ngi ikoragwo very important ni wendia waku thutha wa kahua kumirwo ni tuwe ni kuruta ni guthenganirio makoreru na the green bean na kugathi watia githiki ugikarite atia ni tuwe ona ke percentage ni nini ihinda riri ni tuwe wega kulingana na reforms iria twina cio iria cia concentrate na cia thondekirwo muno makiria ni ndu wa wendia ni ikinya ria bata muno lideterminaga kana lituaga cira wa kurego gwa kahua na ni guthiaga na njira ndu uramwenderia kahua na interest ile kuthini wa kahua na mathogora maya mawatho maya meru mokite ni undu wa bitita haro ikoretwo ciekuo thini wa wendia wa kahua andu kwaga kuiganira na mwenderie uria wikuo riu ihinda riri tukiri na kahua growers through marketing brokerage companies ciao ni marendia kahua na ni turahota gutegura kundu kumwe na kumenya kundu kumwe kuhana thini wa wendia wa kahua hindi urari kuo mbere ndurari na transparency tondu we ta mwene kahua arikia gutwara kahua miru uraninagira uhoro wa kahua gaku hau ona ongeroka muthenya ungi uge ni wenda gutonya ni ndu wa kahua gaku ndungira hairwo nafasi gatonya kuu gagathio
ni mukiguaga uria kuragituraga kahua muthii mwendia ona muguri no arakoragwo ari o mundu umwe agakiruta wira wake ugacoka kuigua uria gwathie kahua kendio kana kethiini wa thoko ugakirwo kahua gaku konire mbeca ici ni undu urakoretwo ei murumu no na gukorwo kuringana na mwenderie uria wikuo ucio ni urakorwo we contribute gicunji kinene muno probably kindu ta 70% ya thogora waku wa kahua kwana atia. However turorete macio mothe hena ukoro ucio na hena maundu maria mangi ni tuge urimi no important na nikio guthi ugakora family ya ta factory ithano uguo ona kukora tukakule na maundu ni turakiona matirihitwo kahua ndumwe na ni kuonania gukungi guthiaga hi kuhana-ine no kahua kuma hale irimiro-ini gakoragwo kena bata muno makiria na niho haditaminaga agacoka hagoka wendia. Ni kwina kioneki kia 2027 gia kukinyia tani 200,000 ni gigukinyanira na ni thegio ucio ni kioneki kiega muno kia thirikari twinayo na muno makiria CS witu Simon Cherugoi ni akoretwo akiaria uhoro ucio na kuringana na haria tuli riu no tuge ni tukugeria gukinyaniria ho tondu wa mbere speed ya tuthiite nayo ni tuthiite na speed itari njega kuma riria thirikari yokire tondu thirikari yatonya 2022 kioneki giki kiaririirio kana kiguithaniirio kindu 23 last year riu kindu ta February uguo kuma February ni twacokire tugithie na twambiririe maundu mothe tondu wa mbere ni turagitara mawatho turatara urimi na determining factor again wendia wa kahua tondu niguo gutuma andu macoke mugunda ni twagirie na mihingica kahua gakirega kwambiriria hindi ria hinya wacokirio kuri arimi aguri kahua ni macirie cira wa kwana ta kume kwenjitenga ni ukuririkana twaikarie mieri 3 kiria exchange Nairobi Coffee Exchange ndugamu na yacokire gucoka mweri wa August ni tuge ni tugithiite na mbere na tuthiite na mbere na mathina maingi muno tondu mahanie ta me ku boycott uguri wa kahua na kiu no gicunji kingi gia gutuma undu uyu thie na mbere no nyende kuga thirikari ni tura miariria na ni tumahoete na makageria muno particularly ministry iria concerned guteithiriria kuruta wira wao niguo hihi undu uyu ungi utigwo wira wa murimi na ni njira ta cia fertilizer na maundu maria mangi. Hau niho ngwenda gutaririe ni wakorwo kigweta ati thirikari waba wauga ni kugeria muonekana kihi kioneki giki gia thirikari ni gikorwo ikinyanira ngeyuria ni ati thirikari ifati gukorwo igika na ni ati inyu mufati gukorwo mugika kana murimi wa kawaida fati gukorwo agika nigetha kioneki giki kia mwaka wa 2027 gikorwo ikinyanira. Thank you. Kioneki giki utogundauga number 1 ni gikubatara indo iria irendekana na hihi muno makiria indo iria irendekana ni tuge ni ya fertilizer na thiini wa mubango uyu ugiuka kuheana ugituika riu ni ukwambiria kurutirwo wira handu ngugwetete nginya extension officers no hari hagwete muno makiria maundu maingi makuitwo ni part ya marketing na marketing ni turona ndira he uria hihi hindi yo tweciragia hindi yo kindu match tugithondeka kioneki giki ndira kinyanira hau tondu no ukuona thogothogo iri okuo taru no nyende gukira wa Kabula right now ona tukionaga kwina thina wa marihi ma kahua ni kahua kaingi muno gatari kararihwo na kiumia giki kirarihwo niguo kurendio kahua karia kaingi muno kwa ihinda ria mweri mugima tondu thoko ni kuhingura hingo no kahua ni undu wa njira maundu mahutanitie no garuruku wa wendia ni makoretwo magithie kahora muno na ni gwacokire gukigia na thina wa milling handu to matieciragia niguo kuhana koguo riu turari uguo kuri andu matari mararihwo kwi kahua gatari karathie thoko hi ni tureciria tondu thutha wa thoko ino ya kiumia ya rucio yoke hi niguo tukuhinga
thoko kana hihi ihinda rikuhĩrĩirie no ĩyo nĩ ngĩrĩu nawe ĩronania atĩ mathĩna nĩ maingĩ mathiĩte makunũkĩte ti ta ũrĩa tuonete ũgakĩona rĩu kũndũ kũmwe handũ ha macoke mũgũnda macokire na kũrĩa rĩu gũkĩrora nĩ atĩa no twĩna hope ona twarega gũkĩhingia hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aregaga gũkinyĩra handũ no agakorwo nĩ ekĩte maũndũ marĩa mangĩ maũndũ mothe ma gũtũma akinye hau nĩ tũrahoya thirikari thĩinĩ wa propagation ya reforms na nĩ irute wĩra hao iteithĩrĩrie arĩmi na ithuĩ arĩmi na irute wĩra wothe nginya wa ndawa na indo ici ingĩ cia fertilizer nĩ tũkũgeria tondũ nĩ tuonete kahũa no gacoke ona karega gũcoka kũrĩa harĩ tondũ kĩgeri gĩkĩ kĩrarĩ o kĩritũ tondũ nĩtagĩũkaga ũguo gĩkenda gũkinya harĩa kahũa korĩire 1995 tũkĩrĩkĩria chairman wa NACU inyuĩ nĩ makinya marĩkũ mũgũtacũkia gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi ũyũ wĩ kũrĩa ararĩma kahũa atĩ nĩ egũkorwo akĩona maciaro ma kĩrĩa areka nĩ makinya marĩkũ macio mũgũtacũkia na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura ithuĩ ta kũringana na registration itũ ya advocacy na lobbying wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mũnene mũno na nĩguo na rĩu wĩna bata nĩguo tũkinyĩtie hau wa kũrobĩ thirikari ĩthiĩ na hingie maũndũ marĩa ĩrendwo ta rĩu twĩna bill ĩrĩ o parliament nĩ kũbatara kũhĩtũka na still iria hĩtũku okorwo nĩ teno ya broke exchange nĩ tũrona nĩ na valuation na tũrathiĩ ũguo tũgoka tũtarĩ twega tũtarĩ na njĩra njega ĩrĩa nayo ya 2019 ĩrĩ ona maũndũ no thirikari nĩ ĩgeretie tondũ ta rĩu nĩ rakĩarithia ũhoro wa debt waiver na nĩ gĩcunjĩ kĩmwe tũreciria no gĩkũnogora mũrĩmi wa kahũa chere advance nayo ĩrĩ oho na nĩ thirikari no ĩrarora nĩ ratwĩria nĩ kũrora kana agenda ĩno ya chere advance ĩngĩnyitana atĩa na ũhoro wa GMR guarantee maximum returns maũndũ macio mothe me mĩtaratara-inĩ na tũririkane minister wa cooperatives ũrĩa ũkoragwo chairman wa coffee reforms na nĩ twaria nake na ithuĩ ta NACU wĩra ũrĩa tũkorwo tũkĩruta wa kũrobĩ na nĩ tũrombete na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmaririkania atĩ watho ũrauga ũũ na hatirĩ harahingwo na tũgakĩhoya thirikari onayo eke watho tuĩke watho tondũ ũrĩa mũhĩtũku nĩ ũrũmĩrĩrwo tondũ nĩkĩo wagĩthondekirwo. Thank you muno chairman na ciugo thaka muno wakorwo kĩhinga nacio atĩ watho ũtuĩke watho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona mũrĩmi ekũrĩa mũciĩ-inĩ nĩ gũkora kĩigua cama wa ũrĩmi wake haha nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo gũkũ studio-inĩ citũ nĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari na rĩu Mwaro ũrĩ kũrĩ Waweru wa Nyambura arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ arakorwo akĩnyamũkĩra wega mũno makĩria arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Right, Waweru wa Nyambura Mwaro ũrĩ kũrĩ we na mwene Beckham nĩ wega nĩ gũtũhosti one kana kaũndũ gako ka mbere ngwamba gũtwarithia kũ Mr. Bahama ugire mĩcemanio ya NGM ĩthiagwo nĩ andũ arĩa mate mathomu arĩa mathomu makoragwo Nairobi ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Kĩrĩnyaga nĩ andũ mathomu mũno na thĩinĩ wa Kenya nĩ ithuĩ andũ arĩa mathomu mũno koguo tũrĩmaga kabũa andũ arĩa mathomu gũtĩ mũndũ arĩmaga kabũa atemũthomu. Aya number 2 number 1 okay sawa aya number 2 ndĩ mũrĩmi wa kabũa na namba yakwa nĩ 14512 na nyendagia mũkengeria na mũthenya wa Friday nĩrĩo rĩtitũ yumire na thĩinĩ wa mũkengeria yumire na ciringi 74 na chairman wakwa nĩ aroba Mr. Njogu na thĩinĩ wa kũrĩa Kĩangothe arutire na 103 na tũngĩthi thutha pio 2021
twarĩbirwo na ciringi 103 twathi 2022 tukiribwo na 72 thaa ici turarĩbirwo na 74 production itu ya mukengeria ni 429 na Mr. Bahama uga production yake ĩrĩa igũrũ mũno nĩ 300 na ararutire na 103 koguo no twende tarĩrio wega atĩrĩrĩ kaĩ mũkoragwo mũkĩrutarĩtie atĩa kana mbeca mũrutaga atĩa rĩrĩa tũrabe 174 na nĩkĩo tũrekire mũrũrũngano Friday na Tuesday bado maneno itaendelea ndireketie onjetekerie ndekia ndemutumia na nene magakabwa murabe athuri nafasi Mr. Murango niwe seneta wito na niwe uga athuriwe na kuriria nyinge muno Kirinyaga na wira wake ni wa oversight riu ndirenda kuria atiriri thaa ici turarutirwe na kabwa ciringi 74 na ni wagirwo ni korwa oversight thiini wa Kirinyaga Kioria ndekia kioria nimalize swali ndirenda kuria atiriri kioria giakwa ndekia direct kioria ndirenda kuria atiriri kayaratuvingereria murango ithe mugonda members kiuria yakwa ni kimwe kana igiri na kiuria yakwa ndirenda kuria Seneta Murango na mundu gwitwo MP wa Gĩcũgũ Gĩcimũ nimo matuaga watho na ni matwirire mwetwo GMR guaranteed minimum return na nginya umwe tuikarite yaba tutire turero guaranteed minimum return ikambiriria ri no twende matwire atiriri tondu turari bona ritia twatwara nacio teneri GMR ikambiriria ri to no tuture twirago GMR na kindu tutakona na u nibo ninge atucokirio kiuria kiu. Thank you very much. Thank you. Haya hau ro yake ri thutha Karo riu microphone iroka haha mbere ino iroka mbere haha mbere biu uguo niguo twacira he mundu haria he mundu na microphone ihenya baba witu ni undu wa githa njitagwo Mucina kuma Githii kia Mutito na nĩ ithuĩ tũrarutire mbara ĩno tuona mathĩna arĩa tuonamo no mathĩna arĩa tuonamo ti gũkorwo matingĩbota gũthondeko mengĩthondeko na kaũndũ gaka andũ kamĩtĩ mambemerekie wĩendi macoke metĩkire kĩrĩa mathurĩirwo nĩ Wanjikũ ũrĩa mũrĩmi wa kabũa metĩkire gwĩka atĩa kũigua kaũndũ gakerĩ reke tuthie na kamwe githe tiguo uria tuiguithanirie microphone iroka ruino haha mbere barĩtwo njĩtagwo Fantasy Jerumago chairman Niungariama chairman of the slopes kindu kia mbere kĩrĩa ndĩroria Mr. Senator na mweshimiwa witũ Gĩcimũ nĩ ũboro wa waiver irani arĩmi the correct answer ũboro wĩgiĩ waiver. Another one ni fact tuga 1 githe tiguo na gĩtĩo nigetha microphone ĩno ĩcoke thutha haria thutha Karo haria thutha wewe muthe ni wega bamarĩtwa nĩ Kĩnyua wa Kamau kana Mburaki ndĩ mũrĩmi nyendagia Gĩthĩi gĩa Kĩandieri na Kĩrũgũya. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ na ndĩroria machairman mothe ma Kĩrĩnyaga mathikĩrĩrie kĩũria gĩkĩ tuthikanĩrĩriei. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ndĩroria atĩrĩrĩ kuna nyamũ ĩtagwo DSS nyamũ ĩyo niona ndĩramĩta nyamũ
nĩ tondũ nĩyo ĩtũmĩte mbeca cia kabwa igaceragĩrwo. Koguo ndĩroria machairman atĩrĩrĩ, mangĩka atĩa DSS ĩno tũtige kũbũthĩra. Haya, renda tutirie haya. Reke na ndikiaria njuge atiriri ni wega muno waru wa Nyambura ni gutube kanya gaka ni ukorwo ni tukire. Riu kiuria giakwa ni atiriri, ithuĩ tũrĩ atumia tũtigithũkagio nĩ ngambuti gũgĩtuka. Wa kerĩ ũrĩa ndĩngĩenda kuga na nĩ ngũgĩtĩkĩrio na ndĩkĩũria kĩũria. Wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkuithĩtie Gachagua mwana atarakira, tondũ ũndũ wa mbere tũrakĩmũthikĩrĩria nĩ ithuĩ tũkarĩa ruo. Ũndũ ũcio ũngĩ no njugire atĩrĩrĩ, nyekĩendagia kabũa kaguyu witũ nĩ kĩthioro nĩ tũrakĩrutĩirwo na 180. Rĩu ona nĩ ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ, twekĩrĩte bataraitha ĩrĩa fake. Wandu wa mbere rĩ twerĩtwo nĩ tũgũcokerio nĩ njũku tũkĩgĩre. Ketwambe haya. Bas, ndona ta tuthiĩte wega, moko nĩ maku arera. Twĩna round ĩngĩ ĩmwe, rĩu we nĩwe ũraria. Reke twauga atĩrĩrĩ, mũkaria hanini, arabu atongoria. Githĩ tiguo? Reke mambe macokie mũrango. Nĩ waigua ciũria iria cioka kũrĩ inyuĩ. Mwĩna gĩcimo. Aya kiarie. Aya nĩ wega. Members mũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Mũgwa Mwara na ndĩ mũrĩmi wa Kabale. Ngwendaga kuga mathĩna matibanene. Ũndũ wa mbere, Kabale tũrarutĩrwo rate. Tũrarutĩrwo rate kĩthĩi gitũ kĩrakorwo kĩndĩ mũno. Na ti kawaida. Kawa gakĩo nĩ kega na nĩ gĩkoretwo kĩna marĩhi mega. No this time loud kirakorirwo kindi rĩu tũkwenda atĩrĩrĩ, thirikari nĩ tũrorere mathabu. Ũndũ wa ũcio ũngĩ kĩthĩi kĩu gĩtimũ kamĩtĩ na tuoria management yetu twaraga nĩ mbairũ nĩ mbunge nĩ ndũĩ gĩtimũ kamĩtĩ gĩturaga ũgu. Nĩ tũkwenda kũmenya wega kuma kũrĩa atongoria atĩrĩrĩ, watho ũbo twĩkarage ũgu. Reke ciũria ciambe icokio. Githĩ tiguo? Reke ciũria ciambe icokio. Reke ciũria ciambe icokio. Githĩ ti kĩhoto? Twambĩrĩire na nĩ tũroka kũrĩ wa chairman gĩcimo na senator. Ciũria nĩ cioka nyingĩ kũrĩ inyuĩ. Twambe twarĩrĩrie kĩrĩa kĩritũ mũno, guaranteed minimum returns. Andũ aya maroria kĩũndũ kĩu gĩgakinyanĩra rĩ, angĩkorwo nĩ gĩgakinyanĩra. Thank you wa Nyambura. Na mbere nyambere cool temperature cia arimi tondu ni turona maundu amwe aria mararu aba ni marenda gikaro nginya kinanane gukira giki riria nwikaba kwaria oma riria twina andu nginya mangibota gucokia ciuri imwe tondu tukiri aba kwaririria wega na mwerekero uria mwega no ndienda kwaria ũboro wa maundu aria niũ ndiramenya na aria nditekumenya twina andu thirikari-ini na ni andu responsible tumete nigetha moke matwereithie na mucemanio ucio no nginya ndingi attend. But for now Kenya benjuge ũboro wa guaranteed minimum return na ningucoketie ngauga for now tondu watho uria rumire Senate na ndina gitio na senator angikorwo ni mararetire watho tukimenyaga ona uni ukoretwo wiku mwaka umwe thiini wa Senate na ni turari na I agree na ndathia nginya micemanio ni na ndikora member wa Ngasa tondu ri na interest ya andu a Makawa. Koguo watho ucio ni urokire 23rd April this year na the same muthenya kiria wiki oyo niyo twathire recess mweri umwe turacokire mweri wa gatandatu turambiria maundu budget na niyo turarikirie. Koguo ni ndacoka mbunge ndienda kwaria uma ne nguthi we speaker nigetha watho wikirwo na pipani uke first reading tuke public participation tono na mbunge ya bũrũri kũringana na watho no nginya tuke maturani. Koguo ni tukaurora ringi tuone kana maundu acio ni mamurenda mapetuke nigetha na ithuĩ tubetukie na twĩkie ati. Koguo hapo guaranteed minimum return ni randreswo ni biru iyo na thirikari ino ni geretie muno tondu before in fact rate iria minimum iria yatetire ati kawa
nä å gå kuconwo na ciringi 80 marute operational cost gå tä rä gwakora na kaå ndå kau kuma tå tå raga andå mararä bagwo na 30 20 40 no rä u marega okay kandi enda kuga atä bau thirikari ärugire nä gå kucio nä må rä mi rä nä tå ronire nginya andå arä a mangä rarä makungärie må rä mi wana kå rä a at least tumeweka maria må rä mi ona angä korwo akå bana atä a mbeca icio no nginya ngä ka atä a koguo kä rä a kä na bataä nä ngå korwa ngä rå mä rä ra nä getha wangorwa nä mbeca ici iretwa Coffee Advance Cherry Fund ikorwo nä iroka matå ra-nä na nä igå korwo igä teithia må rä mi tondå bandå ba kuoya maråni bengi må rä mi akarä baga operational cost ya 3% na agakorwo akä eberia mathi na arä namo eterere rä ti akawe kauma na angä korwo nä å kwa mbeca ici kä rä a gä gakorwo akä gå rå ka wagagu kendua ĩgana kana 120 koguo finally kiana riu ukurikia riu mwezi senator na maigua kiuria kiria kiurio mathire na waiver nyambe njuge uboro kuni mathire ndari wa mbere kuria na text message njuria president ari korea uboro wa mathire akenjira thie gucherugui uboro wa mani ati mathire amabanitwo ni thirikari ona aria me mbunge kana me senate guti marero uria magiro ni gukorwo makiri warimi ni kio njugiria atiriri ni kwagirire gukorwo kuona mwerekera mwega wa weru nyambiririe kwanja na kwaria uboro wa cooperative bank mbire ciatinirio through DSS na kinyire mbeca icio tondu ciatinirio bara mite-inĩ rĩ no nĩ kĩũria kĩrĩa ndorĩte nĩ atĩrĩ mũrĩmi nake egũcokerio mbeca ici atĩa na nĩkĩo igua mheshimiwa Gĩcimuga atĩrĩrĩ minister nĩ agĩrĩirwo nĩ gwa kũrĩ arĩmi na nĩ ũru tondu ũngĩrora thirĩ wabangĩirwo budget ũtambĩte kũnganio ũguo nĩ ũmekire maũndũ opposite tondũ nĩ njũra gwekĩtwo thĩinĩ wa sugar bill koguo na nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ wega nĩ mũcemanio oke gũkũ mũcemanio wĩke atĩ ũtarĩrio na acoke extend rĩrĩa kũrarĩ deadline nĩketha arimi mothe makorwo maki understand uria gutariĩ na no wega njoke kiuria kimwe kiurio ni muthoni baria na njira muthoni no wega mundu akiuria ciuria ndukuri kiuria gya gisiasa ningukwira niki reform ici turaruagirira ni ciratumire rungeto marute ciringi 128 thiini wa kilo no cirutete mbia njuru mukengeria na korwo ndina ma ndunorie kiuria umbe unjokerie ngatho ni undu wa ciringi 128 wathura kuria kurathire rithi ngwenda kuga atiriri kuna cooperative society 14 o ciothe ina chairman wayo ino ni ta mundu gwake nyumba umwange guthomithia mwana ndungiuria ni mbagete kuthoma niki uria chairman waku na ngore atiriri mbia cia mukengeri irathire ku maundu makoni mu kamiti maundu makoni mu kamiti maundu makoni mu kamiti ni twari na chairman nyava tondu kithigia ku mukengeria kina right gukorwo gikirepresentwo thiini wa cooperative society ya Kabari uguo ni kugote na mundu uramwaririria na twarekanira AGM igikwo ni mukuve opportunity mabitukie mukwa muna kamite thiini wa Kabari ni ketha twaraga mateta manyu ndikire kana gukena reke tuhure round ingi githe tiguo chairman ni waigua arimi ayo othe maroria atiriri kwanza disparity yo ri ni ugucokia nginya kia DSS no disparity yo eroimira ku niki kiratuma andu amwe marihwo mbeca nyingi na amwe marihwo mbeca nini okay ni wega muno ndio wa weru nyambe njuge Kirinyaga ni tukoragwo tunyitiriire mwena koni urimi wa kahua wega muno tondu amemba kana arimi igana rimwe ri ithathatu ngiri igana rimwe ri ithathatu nimo mandipendaga na urimi wa kahua riu koguo ni tunyitaga urimi ucio na ungitua kurora kuringana na production ira tukoretwo tugika ati tugituga kahua about 51 million makihura kanua tondu marenda guthe disparity haniki kiratuma arimi amwe marihwo wega uke nikiu nikio kiuria kiria maroria okay na neho thiete thiete gucokia njuge atiriri na to producer about 20% ya kahua gakira koguo ngwamba kuga atiriri management ya kahua thiini wa Kirinyaga ni korago njega na mathina mamwe maria tukoragwo namo ni ati wakorwo ni kahua rimwe go kahua ringi kathiaga factory ikagia kahua kingi muno na infrastructure ti njega
koguo hau no turie thirikari ona tugiteithagirio kuriha mathire takoro infrastructure no yagire thiini wa cooperative society no tuhote ku minimize cost iria ithiaga thiini wa maintenance wa repair na maintenance kaundu kangi chairman soka haha nigetha horeri okay sokia kiuria chairman okay ni wega chairman ni ukwenda guteithio asa ekejokie chairman ni ukwenda guteithio ni chairman wenzako ekejokie okay gicugia atiriri onerai chairman acokie njugia atiriri nako kahua kagurago gatigurago na wiki wako kahua kagurago na gikombe na riu nikio turuga atiriri arimi namo ni mabati ku understand na matuirie wega mamenye atiriri kahua kao gikombe kiao gia samaga atia grade cia huanaga atia mbere ya tukinyite tuge atiriri ringi niguo kahua kau chairman na management irarega kuriha to establish uhoro uria uwama na nikerire gutariria arimi uguo kahua kao no agirire kumataria okay arenda gutaithiririo okay ithuĩ ta management ithuĩ ta management tuna ripoti ciothe cia kahũa kuma auditani ya mbere nginya auditani ya mũico na arĩmi mũngĩenda ona kũthiĩ muoye samples cia kahũa karĩa tũigaga no mũthiĩ DSS okay reke acokie DSS haya okay orerai sawa okay arĩmi okay naguo ũhoro ũkoniĩ DSS no ndagĩka cianyu tũrarĩa tamenya no ndagĩka tũrarĩa nĩ chairman oiga arenda gũcokia naguo ũhoro cokia tũrĩkie mweci okay naguo ũhoro ũkoniĩ DSS nĩ atĩrĩrĩ kwarĩ na hingo ĩrĩa twambĩrĩirie kahũa hingo ĩrĩa ndora yarĩ 130 na kĩndũ nĩ twetagio e-teams nĩ kĩrĩa nĩ andũ a KRA na nĩ kĩgetha tũrĩmagia igoti rĩrĩa rĩa five hau nĩho thĩna wambirie gũka na twaregire kũheana e-teams niho twacokire tukiandika marua kiki na nigetha tutige gwitio igoti riu ya 5% na deputy president ni atuteithiririe no riri DSS nikio yacerithiririe pesa na tutianahota gucenjia ndora riria ciari 160 no ni twendetie kahua koguo ucio tiari thina witu wari thina wa KRA ndegwa ndegwa reke tuthikiririe ndegwa njiru ndegwa yes baba witu thank you ndegwa njiru members reke tuthikiririe ndegwa members nindiramenya maundu maria membere itu megie kaua ni maundu manene muno arimi ao na marakarĩte ogu aingi aya megukumwonde mathomire na kaua na ni mareciria ni makathomithia ciana ciao na kaua na ni makathomithia tucucu twao na kaua koguo maundu maya murona magikika ko ni maundu very serious no ndimwire atiriri andu aitu kikulacho kinguoni mwako na njoke ndimwire atiriri cira witu wa kaua ndugacirika wega tondu cira witu wa kaua ni uracirwo ni mbiti igaciraga cira wa mburi niki ungicompare kaua na tourism thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iretaga bilioni 12 kaua karetaga bilioni 22 no ucoke ucuthirie wone tourism ithondekeretwo ministry yayo peke yayo no thĩinĩ wa kaua nginya gatina nginya kindu gitagwa department ucoke ucuthirie wone atiriri tariu na ni ngwandikite tu a few points aba ngwendaga kwaria boro wacio tukandikwe a few ngwendaga kuga atiriri
problem itu ya kawani undu sira witu urasirwa kundu wita kwa State House ni mundu wita kwa man gita nilikio mundu wita mheshimiwa gisimu eterero nake agoka kupewa information ni Cherugai onake tukirwa nikakora gwakirwa yet Yes. You will reply. Yes. You will reply. Yes. You will reply. Neo the Norway members. The Norway members aitu. And wale tu atomire kuoria Nairobi madhimaga to represent. Omo the time mara represent army, mara represent mundu wetagwa William Ruto. Degwa. Demwere aterere gerekia. Degwa. Aya, handekie. Degwa. Demwere aterere. Demwere aterere. Degwa, tutikagwete andu matari ha gwete. Aya. Degwa. Andu matari ha gwete. Riu demwere aterere. Yes. Aya. Orerai. Yanjuge. Degwa ni warekia. Orerai. Degwa tiga gutwara tutigathio te. Tafadhali. Reke Degwa arekie nigetha tutharei tundagika tu aremi thai Degwa aremi mwe thayo aya bas tugire thayo tene na andu mauga thayo gutire kindu gikiraga hau Waweru reke ni ugucokia wacha I have a right of reply asa ni ugucokia asa reke jari wacha ni clarify Bahamas orerai okay asa orerai ni sawa Bahamas niwe weke haro Bahamas we niwe wina brief yes wa cooperative na no igwa kiuria kiria Ndegwa oria niki gitumaga arimi aya thengia guteithiriria sector guteithiriria bururi wa Kenya na kunyitirira sector ina hinya wa guturehera bilioni 22 niki gitumaga macuganirio ministry ni urimi ministry ni ya cooperative ministry gutwikaine kuria mari na ringi hau marauga kuringana na Ndegwa ri mathina ma reke Bahamas arie tukirikia turacoka turikie na we ugukorwo na second that extra cia right of reply. Thank you muno Waweru wa Nyambura uhoro ucio uraigwa andu makiaria arimi mena bata kwaria gitumi niki ona mbere gitutirahe tukinya ministry ya cooperative tware department kira turoria tarimi turenda riri coffee board twiyathe murimi wa kahwa akorwo na hinya wake gitumi tondu murimi wa kahwa twanengero coffee board itu ni tukuhota kugia twina mundu mwaumete Kirinyaga uria ngakoma Murang'a uria ngakoma kura kungi tunyitane twenderie kahwa gaitu na mawatho ni ithu turi thondekagira tutige kuhinyiririo tondu twahinyiririo na mawatho matari mega moka makahinyiriria murimi in fact no ndigi kwira ati Waweru wa Nyambura ni ati na njira arimi aya andu aria mahinyiririe murimi wa kahwa ni undu wa kateo cirira ari kuo ni andu meetaga AFA Coffee Directorate na haha niho tuhote guthi na tukinye kinya riria riagiriire ri na tugucokia reforms icio irathi na mbere ri na haria tuteithite tondu kinyo horo cirari wa teams tigane deputy president haha mbeca icio murarihirwo o mundu ange murenge 10%. Riu nie nguga atiriri murimi wa kahwa twiyathe tucoke hinya andu acio maranegana mukengeria ri kahwa ni kanyu cokai mukengeria mucire itura mucire cire wajibu wa gicagi kiu kianyu mwikire mukamete ugucenete uga we na madam muria ugira ati andu matigathomo nyinde gatira ni Ndegwa Njiru ugira ati ni kurwagwo thuthiti gutirwagwo Ndegwa Njiru uria gwikagwo inyue mugaga muri andu akora iguru muno mutinjuka korwo tikaicha atigu mwikaga riu turakwira atiriri wenda gwitiri ukakuri andu wari nao nyomeanaga kura no gutiguthwo mundu tondu nomu katondu na digiri athatu tuguthwa mundu tondu tumui na niwe witu aya ndacoka riu kiria tureka ri final comments turambiriria na arimi tucoke riu tuke kuri inyue turikiriria githe tiguo aya ihenya njitagwo Manase Muriuki kuma Ngiriabu Farmers niyo kiuri giakwa kiuma o kimwe nguragia atiriri
thaa ici rĩti nĩ irutĩtwe ithĩ-inĩ iria nyingĩ mũno, percentage ĩrĩa nene nĩ ĩrutĩte rĩti, no mbeca ihũrĩtwo ũgu tondũ wa ici ĩno ya kwĩrwo nĩ kũrarĩbanĩrwo mathirĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kwĩna ciana nyingĩ cukuru itirabota gũthiĩ cukuru no mbeca already iku. Akamĩtĩ o acu tũrauga nĩ mobetwo moko tondũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, megũtwara mbeca bengi itinue, na ciatinua nĩ thirĩ ũrĩkũ ũgakĩrĩbwa. Iguanai no kwaria mutingeria tongoria tatu iguanai ariai inyue muiguane. Gitagwa Njoroge kana mtetezi kuma kundu gwitagwa Kiamutugu. Gitagwa Njoroge kana mtetezi kuma kundu gwitagwa Kiamutugu, na niyo nyumire Kiamutugu na njendo imwe njukite kumenya atiriri ndiracamirwa thiri uriku ni sakwe wasakura ndakobire waronie kana ni wazasaiti wa ndawa na bataraisa kana ni uriku no riu ndakinya guku ndakorwo na aria mokire matina anja ati tweterere Serugui riwe maregire guka na Serugui niki atwike open atwire atiriri mbeca ikoneka ri tukaribure wako nigetha mbeca citu irekererwe tondu turarutira reti na mbia tutirabewa aya basi agoka ri yakinya baba witu thengio twina maruru. Yes, mundu angikorwo ndaramenya kuria oimite ndaramenya kuria athiete tiguo tuge reform ni irokire na reform cioka ri tuna mieri itandatu takirinyaga turarutire wira ucio na mieri itandatu na undu wothe ukianjiriria wa wero wanjagia una kindu gitagwo teething problems disparities ironeka ni undu ni wira mweru turanjirie ona twazo ya andu akirinyaga ri reform ni njega na nibo twagiri okorwo ta DSS ni rari na teething problems no turiga tondu support nya muici gwito reforms DSS ni kubatara kindu gitagwo panel beating nigetha mbeca ciukerwa ciagirire. Asante ndamukethia arimi murega njitagwa Nyawira kuma mwena wa Gicugu kiuria giakwa ki andu aria mebareana ithuĩ ta arimi gute kindu tukuma na kiaba twamenya inyuĩ muri anae mugututeithia atia kana kibonio giki nigikora gikire kwa seneta witu thengio uguo wega niyo njitagwa Mathenge ndi wa Kabari kiuria giakwa ndirenda kwira seneta witu njuge ithuĩ andu a Kabari kindu kiria turenda twekirwe auditing tumenye mbeca citu uriguetie kana ni cio kana ti cio. Tobie haha nawe ndimugirie ni wega ni undu wa kamweke kau gwikwo audit. Okay eke tuthikanirie tafadhali okay ni na mbere okay ni wega waeru ni undu wa kamweke kau ngwamba kuga thiini wa cooperative society sawa director ni anjira nguhe kamweke na gitio kinene aria baba witu ndimugeithie muriega njitagwo Karigi Komu kuma Kiangundu kuria Mutira Farmers number 787 ngwenda kumwira tuguturira mathina makau akinyari kungikoro bingo ciothe no watho kuma thirikari ciothe cianoka ciuka kuthondeka o watho wakaua ndirenda kumwirira abo guo atongoria tuthurite ni wega muikare thi murie economy itu kibiundo twaragiriria uboro wa ndora nigetha tugenda production thini wa account thini wa bururi witu kungikoro kaua ni karareta mbeca nyingi gukira igwa tondu ndiri nona tuki export igwa ndikuona in the budget gukibatarania bilioni 117 na ithuĩ tukiguaga ati nginya budget-ini ona nginyagia mbia cia kawa gutire atongoria muikare thi na mwarie mugambo umwe mutigage gukoragwo ati bingo ciothe mwathuro murathi kurua na ndirenda waeru ngirikia andu aya mitu tuthurite ni nginya metikire kurumirira rigathi mothe makorwo makiaria undu umwe nigetha kawa twikoro tuna mugambo umwe. Chairman ni wega no waikirio challenge ni muthuri wi haria ni mwihariirie gwika budget ngura thiini wa cooperative ona thiini wa watho no kugena kindu tweriuso kana audit
na tondu records iria turutaga nacio wira iko ona kutuika ati audit ingiuka ithuĩ ta management tutingĩtigĩra tondu nĩ tũĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũrutaga wĩra na njoke njuge atĩrĩrĩ tuthikanĩrĩria wega njoke njuge atĩrĩrĩ tũtikone o ũrĩa Kĩrĩnyaga maũndũ matarathiĩ wega tondu ũmenye Kĩrĩnyaga nĩkuo cooperative society itongoretie thĩinĩ wa na thĩinĩ wa management ya maũndũ no tikuga atĩrĩrĩ no tikuga atĩrĩrĩ okay no tikuga atĩ rekia chairman rekia na members tukiuge atĩrĩrĩ na tondu no ithuĩ tũrĩthuragwo thĩinĩ wa ũtongoria either niũ kana weũ either ndaga gũthurwo mũthuri ũrĩa wa mũtira onake akathura agakorwo nĩwe ũtongoria-inĩ reke twathura atongoria itũ ona mo tũmaheage gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire tondu ona wathurwo rĩ Mheshimiwa githaa kiu chairman githaa aya reke mheshimiwa acokie aremi horera okay thank you wa Nyambura ngwĩciria nicoke mwatũnĩ rĩu ngwĩciria thutha wa kavinda kanene na arĩmi no mwĩtĩkane nani nĩ vĩndĩ ya mbere rĩu tũrarĩrĩria ũboro wa kahũa thutha after a long time kwoguo thirikari ĩno otogu bwana Karani uga barĩa nĩyoete kamweke ga kuga nĩ kwenda reform sector ya kahũa mũrĩmi agunĩke. I think it is worth appreciating that. Na tucoke tuge atĩrĩrĩ it is also worth appreciating kana nĩ wega gwĩtĩkĩra na gũkenerera atĩrĩrĩ kwĩna mathirĩ mararĩbwa rĩu kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩenda gũcokerio nĩ atĩ tũkorwo twĩna mũcemanio na maũndũ makwa matikoe na itherũ na tũtigekĩre siasa andũ acu marenda kũreta siasa tuachane na siasa wacha tuongee maũndũ arĩa megũbota gũtũteithia tũbana ta arĩmi a kahũa ithuĩ atongoria twoe responsibility itũ kwoguo nĩ ndĩrenda kuga njongera ndagĩka ĩmwe njokie ũgu ndegwa augire atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kwĩrwo nĩ William Ruto what to do Honorable William Ruto sasa Honorable Dr. William Ruto Honorable Dr. William Ruto ni mũtongoria wa bũrũri ũyũ na nĩwe president wa Kenya Kwanza na Kenya Kwanza ĩna plan na plan ĩmwe nĩ kũreta reform kwĩ arĩmi mamiena yothe na nĩgetha andũ aya mamenye nĩ nũmagĩra maũndũ ma kahũa reform ciambĩrĩrua na ciabewa Honorable Rigathi Gachagua ndarĩ Mĩrũ na twarĩ na andũ amwe aba Manjani twarĩ Kericho bas area nĩ tũrathi na Ikuru next week because I'm interested na ndĩ na batana arĩmi makwa magunĩke kwoguo tũtĩkoe maũndũ aya na itherũ na tũtigaikania aba siasa mũrĩmi ũyũ nĩ tũmenyerere finally senator ũboro wa marĩbi tafadhali maũndũ ma management amwete matongoria kwoguo nĩ tũrore management nĩ tũkũrũmĩrĩra mwatwĩta nĩgetha tũrete auditors marore mathabu manyubura mabana nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa senator kũgunĩka na kwĩganĩra kwa hivyo senator ndĩbo na mawatho acu matigarĩte finally nĩ tũgũ fast track biro ya kahũa na nĩ tũgũtengeria biro ya cooperatives na tũretere senate haya asante sana nyambe njuge thĩna ũmwe ũkoretwo kuo thĩinĩ wa sector ya kahũa korwo no tũrore wega na twarie ma kuna mathirĩ makoretwo mekuo kuma na kũu thutha na amwe mathirĩ acio makuagwo kũ bengi kũ entity yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkombithia rũni na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marũni arĩa makoragwo magĩkombwo bingo ĩyo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũthuthurio biona makĩrĩbagwo kũmenyekana nĩ mabĩtũkĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ wa kerĩ nĩ tuorio nĩ kuona kĩũria ndorio turero nĩ tũgeka ta twĩkĩte ũndũ wa mbere nyambire kuga biro nĩ ndasponsire na ngĩmĩtwa national action kwoguo wakwa watho nĩ ndĩkĩtie cooperative bill nĩ njetereire yũke ngĩrekereria nĩ ũndũ wa mũthoni gwenda gũkwĩra ũrĩmi ũkoragwo devolved kwoguo kĩario ũmenyo na county government ĩna itemi thĩinĩ wa gũthondeka kahũa wĩra wakwa mbana ta senator
ni kuongerera mbia na ndio turongereire bilioni 10 thacio ke cia county to thirikari nene ona county ni agire ni gukorwo ene itemi na mbe icio ciugete cia NARIP kugeria kuthondeka urimi wa kabua na ngerekereria bio no nginya tondekererie mathire ona magita ni marasamirwa arimi ma kabua na marimi meigwa ri kuna sector bana cia maningugo na irariganira arimi ma mucere makoragwo mena mathire otara makoretwo meko kabua-ini na nginya kundu gwitwo kire-ini kindu gwitwo igwa-ini ona mo ni magire ni gukorwo na mo makiroro. Thank you Wairũ wa Nyambura. Thank you. Tutingĩarĩrĩria mothe. Reke tuthondeke reke. Thank you members. Thank you members. Kuma twathuranire mundu egwitwa Wairũ wa Nyambura. Andu aya makoragwo meterere mena kindu gitagwo hope. Nginya umuthi marerwo no hope. Ona rucio no hope. Murerwo atiriri ati kwina reforms. No ni turenda kumenya atiriri reforms ici ni ikurivira mwana witũ school fees. Na choka njeki anjugi atiriri thirikari ino ya Kenya Kwanza, this government is not keen on resolving the problems that the coffee farmers have. Kana thirikari ino te keen gucenjia muturire wa murimi wa kawa niki thini wa promotion ya kawa mure mundu abegwa mbeca thiega promote kawa na kururaya murabe ciringi milioni 75 75 million. Tourism irabere 2.2 billion. And wale mararuta wira ucu githe to andu ai mwezi mwe gito gicimu. Is that proper representation of the farmers? Rekia Bahamas. Thank you muno Wairũ wa Nyambura na arimi arendwa aitu maundu macio ni mega. Halo ni murajigwa tutiraiguana ndingĩhoya ihoya atiriri ithuĩ ta arĩmi a kahũa tuhote gucokanĩrĩra na okorete horo ũcio kũratuka kwĩ mathirĩ makovetwo nja na mũndũ ndakovire nja ya akovire thiri ũcio nja ya harĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkovera hatarĩ na borrowing power. Mũndũ ũcio wĩna thiri ũcio ndingiuga atiriri ni athii igoti-inĩ tondũ akeneana mbia rĩ aneanaga nĩguo atũrĩe na acio nĩ katero arĩa maratũrĩte tugĩte mbunio. Koguo niĩ ndingiuga atiriri mundu uraheana mbeca nja ya watho ni athie ki igoti-ini niguo akarihwo. Arimi matigo na mbia ciao tunengerwo na tucoke migunda tuthondeke kindu kiega na hau marauga disparity ya kuri hari ni no ndimutaririe kahua gacamago na gikombe kuria Nairobi Coffee Exchange muguri akaigwa ngoheana mbeca ici kana ngoheana mbeca ici kuri kuheo mbeca nyingi kuri kuheo mbeca nini na kugwito factories no kinya twitikire ni ta ndi muthuri uguo tuthondeke tondu production ito ya primary processing ingiaga kuroro wega no tuthukie kahua koguo hau hena gitumi na mugena thayo asan tudarikia lero ni okay turikia na uyu hige bas lero hige abotige aya lero mathire magicokio haya reke orerai reke tweke atiriri fertilizer okay reke tucoke twicoka fertilizer no besiri betwe cokirio maita igana rimwe kamutarathikiriria gĩbindi na mwĩ haha ma 6 billion na gucoka kuruta mbeca cia cherry fund over 4 billion, that is over 10 billion. Good. Kwa hiyo ndio compare na tourism yenye inapata 1 point something billion. Senator, kwa hiyo na budget ina shilingi bilioni 10 cia fertilizer ni igukinyira haya rekenya mbe ngwetio borokonie fertilizer ore reke turikie ni kurikia turarikia undu wa mbere ni atiriri ni ati ni gukoretwo kuna problem ya fertilizer nginya kuri makabua na thina uria ukoretwo bona ni thina tukoretwo tukiuga ni ati
kabua gakuagwo otora mbembe irimagwo ugakora bandu bakureta fertilizer yagiro ni gwikirwo kabua na ibinda rya yagiro ni gukoro ikiretwo iretagwo injerere igakorwo na tengeteithia murimi ndikikateno tukiaria uguo na ni muigi twingiaria ni kurekoretwo kuna problem na fertilizer 1717 koguo ri wakorwo budget iyo irabitukio ni magicimu akorwo ikuo ri fertilizer yagiro ni kugurwo kuna consultation na cooperative societies ya kabua ni kethe kinyere yagirire and in time twakiria hau no kuhingo tukuhinga no ni ndakena muno ni thengio muno arimi a Kirinyaga ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ ndereti-inĩ ya muthenya wa umuthi na ni mwatuma heo nickname ndiretwo ati horerai arimi na ni ndakena muno thengio muno atongoria ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ na ni ngatho muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV kuma mwena wa Kirugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Uhoro wa njera to riria ukuona ndi njera thiini ngiaraniria na ohwo mohetwo. Umuthi ndi mwena wa Kagoya Kiambu tauni. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ umuthi iramurika gĩtangĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ mũciĩ ũyũ. Aya mwana wao nĩ muohwo na ndohetwo gũkũ bũrũri-inĩ. Oheirwo nja ya bũrũri-inĩ wa Dubai. Rĩu tabarĩra ya njera citũ rĩ nĩ mwanake wako wĩtagwo James Kariuki oimire gũkũ agĩthiĩ kũrĩa Dubai gwetha wĩra. Aya maranjĩra mwana wao mamwetereire kĩharo kĩa ndege nginya gũgĩkĩa. Tumwetereire atĩ nĩ aroka ũguo mũthĩiga ndokire nginya hwaĩ-inĩ tũtiamuonire rĩu nginyagia ũmũthĩ tũtũraga tũmwetereire. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ũkĩmakagia rĩ njiguaga nĩ akĩohirwo akinyitwo akĩinũka na anyitwo akĩinũka agĩtwarwo kũu njera kũu akĩoheirwo. Njiguaga ti bũrũri ũmwe aciragĩra okorwo nĩ kũirwo kũna agatwarwo kũu agacira kũu agathiĩ kũu kũngĩ agacira. Rũgano rũrũ rwambĩrĩirie ha na rwathũkĩire ha? Gũkũ nĩ arĩ kũu ta mĩaka mũgwanja ũndũ gũkũ okire mweri 2019 aikara gũkũ kũrarutaga wĩra arĩkia kũresign nĩgetha akĩhurũke gũkũ. Rĩu agĩikaranga 2019 gũkũ rĩ mweri wa ĩrĩ nĩ akorirwo akĩgĩa na mũtumia no matiagĩkĩte ũhiki makĩrĩkanĩra acoke kũrĩa Dubai agĩethe wĩra. Rĩu rĩ niĩ no niĩ ndahangire ngĩgetha mbeca cia kũrĩha fare ya gũthiĩ kũndũ kũu. Rĩu gũkũ rĩ oimire mweri 5 mweri wa 2 2020 agĩgĩthiĩ. Rĩu arĩkia gũkinya kũu rĩ nĩ athire agĩikara kũrĩa aikara kũu ndiũĩ nĩ kũ okũrĩa aikaraga. No rĩu rĩ agĩcoka ũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra rĩ mweri wa 3 rĩ akĩigua handũ hena rĩanĩrĩra rĩa andũ marenda mũndũ wa wĩra na kũrĩvikia rĩrĩa magĩtĩtie rĩ akĩigua nacio agĩgĩtwara kũu mweri wa 3. Rĩu rĩrĩa atwarire rĩ nĩ acokire akinya wabici rĩ agĩtana ahingũrĩrwo rĩ akĩneana maratathi make hau karumu-inĩ. Rĩu aneana rĩ nĩguo acokire akĩweterera hau nja maratathi make rĩ manengerwo manĩte na kũu thĩinĩ. Rĩu hau nja etereire mathaa maigana ũna rĩ nĩguo aiguire nĩ anoga gweterera akĩingĩra thĩinĩ kũrora kaĩ gũthire atĩa agĩkora kũu gũtirĩ mũndũ maumire mũrango wa thutha. Rĩu agĩikaranga rĩ ndigua eciria athiĩ borithi ya kũu iraikara ĩtagwo rĩu matwa make maritũ macio. Rĩu athiĩ rĩ nĩ akorire nĩguo akĩra borithi ira gwathiĩ. No rĩu rĩ tondũ kwarĩ hĩndĩ ya korona rĩ matiakuhanĩrĩirie mũndũ maragia me haraihu akĩrwo athiĩ agethe andũ acio amona marehe. Rĩu rĩrĩa agĩthire nĩ makĩagire. Rĩu nĩ gwacokire agĩikara o kũu atarĩ mũnyite
ona toi kana kibali yake ni kiairwo ara toi kana kibali yake ni kiwira kiruta muru tondu cio kire kumenya corona ari kia gwithira tondu kwari kutiari kuma kana gucoka kwari kuhingeri riu akiuga abuke ndege nigetha acoke kuu Kenya na abukire ndege ya kamwerinya mweri wa 8 2020 riu ekuria aingira kiharo kia ndege nigetha acekerwo kuu Dubai niguo akorirwo akinyitirwo kuu ona ndamyandiki gia tumanyitwo na ithuĩ gũkorwo gũthĩnĩka nĩ egũkaga nĩ gũtũmĩte ngari mũgĩre na nĩ mwagire gĩbandĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩa Dubai kana gĩa Kenya hĩndĩ warĩ kuu mwa hĩndĩ ĩyo 2018 hau ũguo rĩ kĩbandĩ kĩu arĩ kuu nakĩo kĩa kũu Dubai koguo kĩu gĩtiarĩ gĩkanjĩ hĩndĩ gĩtiathirĩte vario hĩndĩ ĩyo akĩinũka agĩcoka kũu nĩkĩathiĩte nakĩo lakini gĩkautĩra wakũiywo wakũiya arutĩte kũu mĩaka mĩingĩ endaga athiĩ ethe wĩra acoke rĩu agĩthiĩ kwandĩkĩtwo tondũ nĩnyonaga anake aingĩ mũno na gũkũ noguo magĩkaga ũgetwo nĩ mũrata waku kũu ũgacaria wĩra wona ũgathiĩ gĩake nĩ gũkonwo akonirwo agĩtunywo na njĩra ya gũkonwo andũ kũrĩa athiĩte gwetha wĩra makĩmũiya gĩbandĩ na tondũ kwarĩ hĩndĩ ya corona nĩ kwahingĩte rĩ maũndũ macio magũthiĩ gũcenjia gĩbandĩ na kũhingithia rĩ kwarĩ kũritũ rĩu cira rĩ gwetagĩrĩrwo arĩhe mbeca ici cieragwo nĩ kambuni na gũtuĩka andũ acio mathondekete kambuni agatuo nĩ ũndũ wa kĩbandĩ gĩake agatuo nĩwe manager wa kambuni ĩyo na ici cira igoti gĩtua atĩ tondũ kambuni ĩno nĩ ya kũu rĩ na andũ acio no gũtuĩka arĩa marĩ kambuni ĩyo yaiyagwo mbeca rĩ nĩo marutire ũcio wa kũiya mbeca icio o acio tondũ igoti rĩoigire kambuni ĩyo ya Kariuki yandĩkithĩtio ta manager ĩrĩhe mbeca na kambuni marĩhe mbeca na kambuni ĩyo rĩu kambuni rĩrĩa gwatuĩkire rĩu cira nĩ waritũha rĩ kambuni ĩyo ĩkĩhinga gĩtuĩka ndĩrathiĩ na mbere rĩu igoti rĩugĩte Kariuki marĩhe na andũ arĩkũ na kambuni ĩyo ĩigĩte mbeca irĩkũ marĩhe kambuni ĩyo nĩ kũiywo rĩu rĩrĩa yagĩthirire rĩ nĩwamenya rĩu naho hau haikirwo atĩ no Kariuki tondũ kambuni ĩyo nĩ kũiywo yugaga Kariuki arĩhe mbeca rĩu cira ũyũ ũkinyĩte ha rĩu kuma hĩndĩ ĩyo atũraga kũu na anyitwo rĩ agĩtwarwo rĩ gwatuĩkire kĩbandĩ gĩake rĩrĩa kĩũrire rĩ nĩkĩaiyire mbeca nĩkĩaiya mbeca rĩ agĩtwarwo igoti-inĩ na akĩohwo mwaka ũmwe oho mwaka ũmwe rĩ igoti rĩkiuga oho mwaka ũmwe acoke ainũkio harĩkia kĩoho kĩu no rĩu thĩinĩ wa njera gĩcabu mwaka ũcio ũmwe rĩ kĩbandĩ gĩake kĩrĩa rĩ nĩkĩaiyaga na gũtirĩ mũndũ wamenyaga rĩu akĩrĩkia cira ũrĩa getha ainũkio rĩ ona nĩathiĩte deportation ainũkio no we kũu rĩ gũgĩtuĩka ndarainũkio kwĩna cira ũngĩ ningĩ umĩrĩte rĩu rĩ njiguaga kwĩ macira me kũu itamenyaga nĩ marĩkũ no no makũiywo no rĩu cira ũrĩa wĩ kũu rĩ nĩarĩkirie kuohwo na tondũ arĩkirie no nĩ kũiya rĩ gĩcoka gĩcenjio ngĩrehwo nĩ civil case ĩroiga atĩrĩrĩ wakorwo nĩ kũiywo aiyĩte rĩ kĩrĩa aiyĩte ũcokie nĩgetha ũinũkio rĩu wakĩigua mbeca nacio magĩtagia nĩ mbeca itahotaga kuoneka mendaga mirioni 120 ona ngarigwo kũu rĩ cingiuma kũ tondũ mirioni ndiramĩona maitho ũguo handũ ũguo ndiramĩona rĩu ndaigua mirioni 120 rĩ ngaigua yahĩtana hau rĩu ngagĩtana ona igũrũ ngera Ngai ateithie mũthenya mũgagĩkinya akĩinũke nĩ mwaragia nake njera na amwĩraga atĩa maica make nĩ mathire na thutha tondũ rĩu ongo nĩ mĩaka we na mwana wakwa anjĩraga mami tiga kũmaka niĩ nĩ njumakaga tondũ ona ngoro nĩ hũraga akĩnjĩra ndige kũmaka nĩ thĩna-inĩ
na thina uyu ariri ndio akoimari na ndio agokari no mamitiga kumaka tutiragwo hirwo miaka iganona tondu kuria kwa mbere ni urakeigua ndoho mwaka ndathie airport ningi ndanyitwo ndacokio giki ni kibandi tena no kiraia na andu aya nguria thirikari yaku iregaga guthi kurora aria maraia na kibandi kiu kia mwana wakwa niki akanjega no gwetereire ngai oke toni akiugo kuthi mbeca ungiona cia kuriha mbeca icio ciendagwo na nao no magegire kunyita andu acio ni magire kumetha icirakirekerio wika batoro ku na tondu akoragwo njera ri ni njuragia atiriri na ti uru kibandi kiraia mwana wakwe njera na kuria igoti-ini nginya andu acio othe ni marona nginya majaji macio ni moi kibandi kiraia njera kiaga ati njera na agacoka makamunyita ne njera na matiramba kurora uria kurathie ningi wa keriri kwagaga o mundu ngiuka guku bururi uyu witu wa Kenya athie bengi yake ona athie ababa tondu ni ndikiri bengi athie mbakirore mbeca iria cikuo ino ni mitangiko mitheri kuri uria wohetwo naya meguku na ngoria atiriri kambuni ino iyaga mbeca ri milioni 120 itwe kibe tutiri kindu tungiendia onaki nigetha turihe kambuni iyo thirikari ino ya Dubai ri iregaga kurumbirira ciro uniki mwana wakwa ni anina miaka na ku o mamuhingiire miaka no githiaga no ti uhoro tona kone ndo ile uthikwa hore basha ko diga rutira ijamwe likare huko kumaya leo maulu magetana muno diwa ari no kuga mundu ungikoro nondu angika kana hetwa hotine ngai to nie dikira hothio cio no ateithire mwana ucio wakwa atuĩka wa kũinũka tondũ ndikũiyĩte no nĩ kũiyĩrwo na ire ndamenyaga tondũ rĩrĩ akaunti yake ndwĩkĩkĩrĩ na mbeca rĩu ndirĩ ona thĩni ndũngĩkinya mbeca ũtware kũndũ kũngĩ no nginya ũkorwo nĩ wakiga bengi rĩu ndikĩrĩ naki rũgano rũrũ nĩ rũrabatara kũhingũra andũ aingĩ maitho na mũno arĩa marauma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri niĩ thomete gĩthomo kĩnene mũno tondũ korwo no kũhotekeri ciana itingima gũkũ ingĩikara gũkũ no rĩu tondũ ũndũ wa wagi wa gũkũ nakuo rĩ mũndũ nĩ agĩa na rĩciria no ndĩ ciothe mangĩohetwo kũrĩ ona mũndũ wĩna mũnyaka agĩikara kũu na akĩona wĩra na agathiĩ na mbere koguo rĩ nĩ ciana ciĩmenyerere kĩbandĩ kĩagwa rĩ ũkarũmĩrĩra igatigĩrĩra nĩ waribota ũrĩa kwagĩrĩire thirikari ĩno itũ ya Kenya biũ no ethere ciana citũ mawĩra rĩ itingĩthumbũkaga ũguo na gũthiĩ mabũrũri macio ma nja kotu no metĩkĩre methere ciana citũ mawĩra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marathĩnĩkĩra mabũrũri macio ma nja tondũ rĩu niĩ ndĩramenya ũguo tondũ ndĩ nake ninĩte mĩaka ĩna ndirĩ ndona mwana wakwa ona njuge nĩna na kĩndũ ndirĩ ndona mwana wakwa ndarĩ anyuma na thome thirikari ĩno itũ nĩ kwenda ĩmenyerere mũno ũhoro wa ciana ici citũ ningĩ wona twathi ta rĩu niĩ nĩ hũrĩte thimũ kũu gũkũ ofici ici cia gũkũ cia Dubai gũkũ twĩragwo tũkarore na manjĩraga atĩrĩ ndahũrire o thabarĩ igĩrĩ ndũĩ mũciari no igua ruo rwa mwana ngĩmahũrĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ o maticiraga cira wa mũndũ muohe ngĩkĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndikĩũĩ kana mwana wakwa nĩ muohe kana ti muohe rĩu manjĩra maticiraga mwana cira wa mũndũ muohe ingĩteithio nũ thĩinĩ wa Kenya mũndũ twendete mũno na nĩ mũndũ anatũteithia rĩrĩa akĩrĩ wĩra no nĩ gĩthomo kĩrĩa thomete nĩ atĩrĩrĩ andũ matie gũthiĩ kũrĩa gwetha wĩra na visit visa kaba ũthiĩte wĩra wandĩkwo nĩ kambuni nĩgetha kũhota gũkũrũmbũiya maũndũ maku njĩraga ona nĩ kũrĩ Akenya makoragwo kũu thĩinĩ marĩ na kesi ta macio tofauti kambuni tofauti Njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ rũgano rwa James Kariuki ũrĩa wohetwo bũrũri-inĩ wa Dubai gũkũ aciari ake magĩthingata thirikari ĩtĩkĩre kũmateithia nĩgetha acoke na gũkũ bũrũri-inĩ.